iranirwo maumirira ma governor nitugukorwo tugikumenyithia muona maumirira mau mambiriria kuonererwo tugukorwo tugikumenyithia otoria megukorwo magitukinyira kwa ihinda riri maumirira maria maranirwo thiini wa icigo nyingi icigo bunge itiganite ni abunge thiini wa icigo icio bunge kana constituencies no turathie na mbere gukumenyithia aria makianirirwo nitukoretwo tugikuonia ta kundu gugwitwo Kasarani nitukumenyithirie mundu ogwitwo Ronald Karauri uria urarwagirira giturwa giki na tigiti wa mundu kiumbe niwe utangathirwo na korwo kiheo tigiti ta muhotani ririkana mubunge wa gicigo kiu arari Masi Gakuya na ararugama aratetagira giturwa kiu na tigiti wa Jubilee gicigo kingi otoria gukumenyithitie hau gabere mwena wa Muranga ni gicigo gia Gatanga mundu ogwitwo Edward Muriu uria urarugamaga na kiama kia UDA ni akurirwo agitangathwo ta muhotani na uria urari mubunge wa gicigo kiu aratetagira agiturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee engineer Dwati no turathie na mbere kumurika icigo ingi itiganite uria maumirira meguthie na mbere gutukinyira mwena wa Mombatha no tukumenyithirie mundu gwitwo thiini wa gicigo kia Nyali mundu ogwitwo Mohamed Ali ni akurirwo agitangathwo ta mubunge wa gicigo kiu aratetagira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA Rwisambu twakumenyithia mundu gwitwo Mwafrika Kamande uria urarugamaga giturwa kiu na tigiti wa UDA ni akurirwo kianirirwo no ndikane wa ihenya Ndirangu niwe urari mubunge wa gicigo kiu na aratetagira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee uguo niguo maundu maikaire thiini wa icigo imwe na no turathie na mbere ginya kumurika hihi iturwa iria atumia megukorwo makiyukia ni turamurika kuona magavana aiganona kana makirete aria makorirwo magicagurwo mwaka wa 2017 koguo ni turamurika hihi ni atumia aigana megukorwo makiyukia giturwa kia ugavana no agikorwo hihi maumirira uguo matarie niguo megukorwo magitangathwo kuonekana atumia ni megukorwo makiyukia iturwa nyingi makiria cia governor oro hamwe cia ubunge kana icigo bunge koguo no turathie na mbere kurumirira unirikane kuria mwena wa Nyeri agikorwo ni gicigo bunge kia mukorwa-ini uria urari speaker wa bunge John Kagucia niwe utangathitwo kana utangathirwo ta mubunge wa mukorwa-ini na kiama kia UDA na icigo ingi itiganite mwena wa uthaya kaunti ya Nyeri mundu gwitwo Wambugu Wainaina niwe utangathitwo ta mubunge wa gicigo kiu na kiama kia UDA na ningi no wega uririkane mwena wa ni kaunti-ini iyo ya Nyeri mundu gwitwo Njoroge Wainaina niwe urahotanire giturwa kia gicigo bunge kiu MP Kieni na arakurirwo akihota mundu gwitwo Kanini Kega uria ukoretwo ari mubunge wa giturwa kiu na aratetagira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee icio no imwe cia icigo iria atongoria mareketie kwanirirwo koguo no tuguthie na mbere gukumenyithia icigo ingi hihi wona twamukira maumirira ma icigo icio ona guku Nairobi ni tugukumenyithia gikorwo ni Embakasi North James Gakuya niwe ukorirwo agitangathwo ta mubunge wa gicigo kiu kia Embakasi North na egutetagira giturwa giake na tigiti wa UDA no uririkane ni tukuonirie bisha aheirwo tigiti yake ona thegia wa gucanio yumaho iri hihi igucungagiririo ni aria marashindanaga nao makionania guteta hihi ni undu wegie mihango ya utari wa kura koguo uguo niguo maundu maikaire icigo imwe ririkana ninge no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire kuria cikaro-ini cia Bomas kuria ni ceceni nene ya utari wa kura na mundu gwitwo Nungari wa Kamau mari hamwe na Kimani wa Ngunjiri nio mararomanirana na maria mothe marahanika mwena ucio na nitugukumenyithitie hau kabere ati kamiti ya IEBC nirikitie kwamukira form imwe tu ya 34B na ni kuma gicigo kia Webuye
East county ya Bungoma ririkana no muhaka makorwo makiamukira form ciothe 34B kuma icigo ciothe 290 kuongerere mwe area ni ya diaspora. Nitugukumenyithia wona maciamukira mona ma verify kana mathurima na mashikindira na mundu gwitwo Chebukati akorwo akianirira kwa ihinda riri. Reke tukorwo tukihiuka county-ini ya Kajiado, tukorwo tukimenya uria maundu maikarite. Tunyitanire na Christine Musa agikorwo ndirahitia niwe uri mwena ucio. Christine agikorwo ni urajigwa. Christine, tumenyithia uria maundu maikaire county-ini ya Kajiado uhoro wigie utari wa kura haria ukinyite utangathi wa maumirira. Hihi Christine, ni mariko gitumenyithia kwa ihinda riri? Oiga haha Kajiado riu de haha Masai Technical haria hegukoro ni tallying center ya constituency kana icigo bunge ciothe cia Kajiado. Riu kura ciregeire kureho haha nigetha tuigue maimerera ma muhotani wa giturwa kia governor, giturwa kia atumia hamwe na giturwa kia senator. Na gukinyeria riu kiria tungihota kuga ni ati andu ni mekini andu gukinyeria riu no tuge haha Masai Technical uria niwe county returning officer Festus Musheke hamwe na maafitha ya IEBC me haha gweterera tu maimerera kuma icigo ngurani. Na gukinyeria riu hesabu ya kura inaendelea katika maeneo bunge tofauti, na kufikia sasa yale maeneo bunge ambayo yameweza kutangaza matokeo yao rasmi ni eneo bunge la Kajiado Kusini pamoja na Kajiado ya Kati, pale ambapo washindi wa viti vya ubunge